mwirori wa Kameme TV o muthenya wa keri o kiumia tukaragwo na direct ya kwaria na andu ahurani theini wa hogetianite theini wa bururi makiria nigetha tukorwo tukimenya wonjoria harĩa ũnyitĩire na harĩa tũkũigĩra ciringi tu. Nĩtagwo Peter wa Ngai wa Mũrĩithi, mwanjĩrĩria wa Golden Escape Group Limited. Tha ici twĩ ofici citũ cia Karen headquarters. Nĩ wega mũno bwana wa Ngai nĩgũtũnyihagĩrĩthĩinĩ wa ofici ĩno yanyu. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Golden Escape, twaria ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩkaga atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ agĩkora thĩinĩ wa kambuni ĩno? Golden Escape Group Limited nĩ kambuni kuma 10. Nĩtũkoragwo na investment, nĩtũkoragwo na kambuni cidiraga na farming, tũkoragwo na kambuni cidiraga na technologies, na construction na real estate na architecture. Kambuni ĩno ĩna ngumo ya gũkorwo ĩkĩonjorithia na maũndũ ma mwanya, maũndũ kĩmũtugo tũtakoretwo tũkĩmenya thĩinĩ wa thoko. Hihi nĩ gĩgĩtũmĩte wee wĩta wa Ngai mũkorwo mũkĩrora na mwena ũcio? Njuge nĩ kuona ndonire gap, ũkona ti andũ aingĩ mangĩhota kũgũra mũgũnda. Mũndũ nĩ egũka akwĩre ndĩrĩa mũndũ wakwa 1500, 1700, arabu coke tũkũhandire mĩtĩ. Nĩ ndonire mũndũ angĩigua nĩ ũkũrici mũgũnda ũcio na 300,000 kana 400,000, na thutha wa mĩaka 8 kana mĩaka 10 nĩ ũgakorwo ũkĩona, nĩ tuge okorwo nĩ mĩtĩ, nĩ ũgakorwo ũkĩona million 4.4. Ngĩona andũ aingĩ mũno nĩ maroka harĩ mũbango ũcio gũkĩra gũthiĩ kũgũra. The same case na greenhouse. Greenhouse ũgakora nĩ kũrĩ ĩrĩa yarĩ kwendia broti na ũkanengerwo, no ũgakĩrwo greenhouse. Nĩ ũkuona kĩrĩa package ĩyo yothe ĩroka ta 1,600. No rĩu woka gũkũ gwitũ kwa Golden Escape Greenhouses, nĩ ũgũkora package ĩyo yothe ya kũrici mũgũnda, management, nĩ ĩroka 1,320. Rĩu ũkona andũ aingĩ ĩyo nĩyo mara prefer, tondũ ona warici-rĩ, after some time mbeca iria ũngĩathire rĩngĩ harĩ handũ wonete kamũgũnda-rĩ, mbeca iria ũgũkorwo ũkĩona harĩ lease ĩyo-rĩ, return on investment, nĩ ũkũhota kuoya mbeca icio rĩngĩ ona ũgathiĩ na ũkagũra mũgũnda ũcio ũtangĩhotire kũgũra hingo ĩyo. Tũkĩrora ũrĩa mũkoretwo mũgĩka biacara cianyu, thoko ĩmũnyitĩte atĩa? Njuge hingo ya mbere yarĩ na challenge hanini, no thaa ici ona reke ngwĩre, thaa ici investors arĩa tũrĩ nao nĩ investors aingĩ mũno, tondũ nĩ ũkuona Akenya aingĩ mendaga, nĩ ũndũ ũrĩa kuona korwo kwĩna maũndũ maingĩ ma ũkora, ũgathiĩ ũgekĩra mbeca ciaku especially kwa greenhouse kana investment yota iria ingĩ, arabu ũgacoka ũgakora mbeca ciaku nĩ ciathiĩ, rĩngĩ nĩ karũni woete handũ. Rĩu twĩ mwaka wa mbere twarĩha andũ a mbere arĩa twarĩhire, hau nĩho tuonire market ĩkĩanjia kũhinguka, tondũ andũ mokire gũka. We wĩta wa Ngai, nĩ njuĩ rũgendo nĩ ũkoretwo wĩna ruo thĩinĩ wa biacara ici, hena maũndũ maingĩ mũno wanatũngana, nĩ ũrĩ rũgendo? Hihi nĩgetha mũndũ agĩkorwo na ũrĩa ũnjamba njĩthĩ, rũgendo rwaku thĩinĩ wa wonjoria kana biacara ici rũkoretwo rũhana atĩa? Niĩ ndiaciarirwo kũndũ kwĩna mbeca. In fact twarĩ andũ very poor. Na ũngĩndora ũguo mũndũ ona njĩkĩte t-shirt na kũu ũguo, mũndũ ne you'll just pass me just like any other young man out there. Rũtikore tũrĩ very smooth, no kĩrĩa gĩkoretwo nginyi haha nginyĩte nĩ trust, alafu ũrĩa wauga nĩguo wakorwo nĩguo. Wera andũ invest mbeca ici after 6 months kana after 8 years, you know, you kona mbeca ici, you give people what you otorere wirite andu kiu ni kio andu marona. That's why I've reached where kuri jamba jithi marenda umuthi maigire besha rucio cione umithio kana makoma githukuma rucio, aya ni andu a besha cia na ihenya. Gikundi giki hihi utaro waku kuri onikiriku? Leke njuge iyo ni breed ya this generation to nayo thaici. Ni no jugire atiriri, gutire hingo ungethia biashara ta tha ici, arafu in the next few weeks ni ũrenda wanjie kuona maciaro. Ta rĩu ũkĩndora ũguo rĩ, I've been there for the last 10 years o ng'ang'anaga na biacara for the last 10 years. No mũndũ angĩndora ũguo kuona mwanake ũyũ rĩngĩ baba warĩ na mbeca kana rĩngĩ nĩ handũ athire rĩngĩ akĩona mbeca o nyingĩ oro rĩmwe. No ũrĩa ndingĩenda kwĩra aspiring entrepreneurs nĩ it takes time. Unless wĩna baba wanyu nĩ MP kana nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mbeca nyingĩ na mĩgũnda maingĩ ĩrĩngĩ maũndũ ta macio, mbeca ti thĩna,
at least ona gutwara marketing advertisement na maudumashio magi mothe kabuni yaku at least.